Goko ne kwa Kikuyu podcast guys. Muthenya wa ira hena kaundu Rigathi wa Gachagua araririe na undu ucio arerire must go ati ni muceke njina matu makeyoa iguru ni undu urakaritie must go na njira nene muno. In fact muthenya wa umuthi bisheshi nicio cikoretwo cigitrend by the way shishi ndamwikira ha. And by the way I don't own these photos. Ici bica niria cirekerio guko nenda-ini. I remember bica ici cithondeketwo na AI. Bica ta ici nicio cia trend guko online na nicio andu kana nicio memes iria cia trend guko online na nicio trendete na njira nene muno muno muno. Now muthenya wa ira Mĩario Rigathi wa Gachagua araririe arongoreirie must go. Mĩario ni arakaririe must go na njira nene muno. And from what I've seen, tondu muthi na must go ni aria video yo nigumakirira na and from what I've seen, Rigathi wa Gachagua knows kaundu karia ekwaria arakarie must go ngina hingo must go eguthie handu undu uria wa bata ndukuoywo undu ucio uria ni negative niguo ukuoywo handu ha media cio undu wa maendeleo uria must go atwarite kundu fulani maria gapati kau must go ararumana tondu nake rauga atiriri ati angi anyu mena nda nene ati ona mabati guthie gym na hena kandu kangi hau auga mena nda nene mabati guthie gym agatia. Riu must go aonekana ni mundu murakaru muno aria na mang'uri na ungirora miario iyo nderekeirie Rigathi wa Gachagua nitaerekeirio Matiang'i na andu makoria atiriri atikire Matiang'i uraririe ni Rigiji niki aretigira kurongoreria miario Rigiji direct. Iyo ni miario andu mararia guku online guys. Kathikiri ga video gaka kanini muigue uria Rigathi wa Gachagua araririe muthenya wa ira. Still muigue uria mundu ugwitwo Kinara aria muthenya wa umuthi. Kindly subscribe then wa channel ino ya podcast na ndukariganwe kuinya notification bell ino video. Uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu. Mumeona? Kwanza mimi nauliza wengine waende gym. Kwanza wacheni kula chakula mingi. Tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, munalala kwa mkutano mchana, hata hewa munaharibu. Kwendeni kabisa bure. Guys, ni muigwa Kinara uria araria naruo ati angi anyu mena nda nene manorete mena mitu minene ati ona mathi mecemano-ini no gukoma marakoma ati wira wao no guthukia riera. From this photo I'm putting here, tajirai murishio must go ekuga. No, you see, mwana bicheo, you see what Gachagua did ni ati nyawe weakness she must go, and what he did ni go trigger must go como trigger abie kuropoko andu mararia atiriri uyu no mutongoria bururi uyu raria uhoro wa andu guthukia riera thini wa public rally uyu no mutongoria wa bururi toro uguo tu andu makoria atiriri niki araria miario ya kurumana mundu ubatie uko figure of national unity uguo niguo andu mararia guku nenda-ini. You see mundu gitari Rigathi wa Gachagua knows his weakness na hingo amuhutirie uguo aratriga kaundu ka must go kunyitwo ni marakara because I think ni must go ni mundu wa marakara anyitwo ni marakara nikio wona akiaria miario yo toro uguo tu kumuruta thini wa context ndamanisha atia handu ha must go athie kuri au makora tondu mama motergo handu ha media si concentrate na maendeleo maria gutwarite kuria tondu hena maundu eguthie o kawaida ne eguthiete kolonchi handu media si concentrate na kolonchi kuria eguthiete kolonchi andu mara concentrate na haria mutongoria wa bũrũri ekurumanaga agatwarwo out of context kabisa handu mone maendeleo andu
kindu kiregera trend ni miario iria mutongoria wa bũrũri aririe, miario ya kurumana. So you see what Rigathi Gachagua did? Calculated move. Akadrive mundu out of context. Akadrive mundu out of handu arorete na guku aka make sure ni amuguthithia kona. Riggy G is so lethal, and I've been telling you, he has nothing to lose. Remember, he knows what peace mundu. He knows ni hegukinyanga waigweruo. He knows niko ekwaria atia waigwe kaundu kau ni gagukinya na orito. Riggy G knows. In fact, igora augire ati agenyu mwena bia, mwena billionaire akira must go, mwe billionaire ici ndo muraiya ni cia ndu already, you are rich, mwena gustwarako kaundu kau it pissed off mundu gweto must go. In fact, again like athe karigo na uguo Riggy G araugire ni atia indo ici ciothe na ndina cio arafu you see kwenda kaundu mundu eragwo no ikathe weciria uria werwo ukona ai mundu ucio kwena uria kugaga. So Riggy G knows how kuhihinya. Must go did a very big mistake ko impeach Rigathi wa Gachagua. In fact, opposition area dito muno anatia Raila Odinga. Mundu ana Uhuru aina kaida kaudho ka Raila Odinga opposition leader. Now Rigathi wa Gachagua being opposition leader, just know you are gone. Just know you are not there. Because these guys knows how to destroy. Imagine Rigathi wa Gachagua augire uguo, then bishiri cio cia trend muthenya wa muthe na icio matu manene bisha ci generated guko online, andu makambia gucekera na ni bisha ciranyaga na rate iguru muno. Bisha cira trend na njira nene muno. Riggy G knows how to kufanya kakitu, kuongea kakitu nweni ekuhinya na udo o explode. This guy knows. Na ikaw kuona thĩinĩ wa politics ni ritwa rĩake nĩ gwetagwo muno, na thĩinĩ wa politics ndũngĩthi handũ mwarie politics na Rigathi wa Gachagua atekũgwetwo. In fact, thĩinĩ andũ makĩria ũhoro wa politics, Rigathi wa Gachagua nĩ agwetagwo muno gũkĩra Ruto. This guy is dangerous. This guy is lethal. Ketete tuone kũrĩa bara ĩno ĩkũrora. Ndona riu niyo yete mwerekera okay. Na Riggy G araugire matikwagithia kana maraugire matikureke Kinara akona thayo. Araugire o mekumwagithia thayo ngina hingo ya mwisho. Mekumwagithia thayo pio. Mekumwagithia thayo kaimana. Na in fact ogira andu aya makuhiriirie must go. Gothi mundu ari horo wa Gachagua. Othe ni gukira makirite. Gutire mundu cokerie Riggy G. Gutire makirite othe aria makwiririe must go. Wewe wa mucokie wetao. In fact, wendo igua mundu arairwo mierio must go. Ona ndarekeria mierio Riggy G. Ndarekeria mundu ungi. This guy is dangerous by the way. And we want to go podcast. Moni manyu mraiko. Inywe mwana atia. Thank you. Gwa matino matheme. Guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thank you. God bless you.